Itu rĩake hanĩragũmĩire itũra-inĩ rĩa Divas Kirinyaga thutha wa ciana igĩrĩ gũkua hwaĩ-inĩ wa ira thutha wa nyũmba ya kũnyita mwaki kũrĩa ciana icio iratigĩtwo nĩ nyina wao ũrĩa ũraumĩte hwaĩ-inĩ na gũthiĩ nduka-inĩ. Kũringana na Eunice Waceke ũrĩa mariganĩtie na bamĩrĩ ĩyo, augĩte mwaki ũcio ũrambĩrĩirie thinacara na nuthu cia hwaĩ-inĩ kũrĩa maragucĩrĩirio nĩ ndogo na marambĩka kũgirĩrĩria na gwĩtana nĩguo kũhoreria mwaki ũcio ũrĩa ũrarĩ mũnene. No andũ maingĩra thĩinĩ nĩ makorire ciana igĩrĩ cia mũciĩ ũyũ cia tũhĩ citirĩ ho nĩ marapacĩte na maratuĩka wa gũtwarwo mocarĩ na thigari nĩ iraokire na ira gwĩka investigation na irathiĩ na ciana icio ciramatwara mocarĩ. Thutha wa kũgeria kũhoria na maĩ na tirĩ matinahota kũhonokia ciana icio iria cirakuĩrĩire nyũmba thĩinĩ. Na ndĩroya baketi cia maĩ tondũ ndĩronire nĩ mwaki, turateng'era tũrathiĩ tũkiugaga mbu na andũ maroka, tuoka tũrageria all the ways kũhoria mwaki. Kĩra kĩrore mũtino ũcio OCPD wa Kirinyaga Anthony Bogo augĩte maabitha nĩ mambĩkĩte ũthuthuria makenyitanĩra na kambuni ya thitima Kenya Power nĩguo kũmenya kana mwaki ũcio ũracũngĩrĩirio nĩ thĩna wa thitima. Ile ningependa kusema tu tunaendelea na uchunguzi ili tuweze kutegua kitendawili ambacho kiko hapa, tujue ni sababu gani moto ulitoka wapi. Maugĩte maabitha gũthima mwaki nĩ maracereirwo gwĩkinyia nĩ amu marakorire aikari mahoretie mwaki ũcio na kũruta mĩĩrĩ ya ciana icio iria iratwarirwo mocarĩ-inĩ ya Kirinyaga, o rĩrĩ ũthuthuria bara nginya ũrathiĩ na mbere. Ũguo marokire na matinaingĩra gate, barokire na maracoka matinateithio ũndũ tondũ nĩ tũrakoretwo twageria na other neighbors. Handũ-inĩ ha Mount Kenya TV niĩ njĩtagwo Njenga wa Kwendeka.